tukiambiriria kitanero gitwa ya ndu 200 ma 50 kuma bori matano tugithie makinyanyihagio tugitigara ndu 50 tukinyanyiho rigi tugitigara ndu 25 tugitigara ndu ningi 10 ni uthaga ndu 10 ni mendaga gucagwa ndatu na niĩ hau nĩ ndahotanire ngiumĩra namba 2 thĩinĩ wa East Africa na namba 1 thĩinĩ wa Kenya.